Thaa 3:45 ũtukũ wa mũthenya wa Jumaa nĩguo bũrũri wothe ũrekorire nduma-inĩ thutha wa thitima kũhora. Thĩna ũrĩa ministry ya hinya ũrĩa tũhũthagĩra yugĩte ũroneka ũraumanire na kũhora kwa mũtambo wa gũkua thitima ya rũhuho kuma ceceni-inĩ ĩrĩa ĩrĩ iria-inĩ rĩa Turkana. Kũgwa kwa mũtambo ũyũ nĩkuo kũrahoririe mũtambo wothe wa bũrũri wa thitima nĩ gũkorwo mũigana wa megawatt 270 iratinĩkire oro rĩmwe. We lost one generator, Lake Turkana wind generation, which you know is 310 megawatts. It was a sudden loss, a sudden drop, and that caused an overload in the system. The system felt an overload, and we had a switch off, cascade switch off, which happened pretty fast, and the whole country was in darkness within a few minutes. Ona gũtuĩka mainjinia na ataaramu a maũndũ ma thitima marambĩrĩirie kũhang'a ororĩo gũkĩria mũtambo ũyũ nĩ ũroire mathaa maingĩ na gũgĩkinya thaa 9 cia ũtukũ ũragwa rĩngĩ. Kũndũ kwa mbere gũcoka thitima arĩ gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya thaa 1 cia rũcinĩ rwa Jumamothi. The challenge that we faced yesterday and we've not faced before is we would normally do what we call a black start. A black start is a back feed. Instead of the system giving you power, you feed it with power to start it up. And we would normally use Uganda to backfeed and start up our systems. Unfortunately, yesterday and a few days ago, Uganda line to Kenya has been down. Rĩrĩ ũtuĩria wa kĩrĩa kĩrarĩire kĩingĩ na kũgũithia mũtambo ũyũ wa thitima cia rũhuho ũrathiĩ na mbere, thirikari ĩnyitĩrĩire gũtirarĩ na ũhoro wa mĩtambo ya thitima gũthogwo. We do not think there was any interference. We will see the logs and appreciate what exactly was the challenge. Was it a sudden drop in the wind speed? Was it, which it cannot be because that one would normally go down slowly. Was it a false signal which told the system shut down because it is facing some danger? That we are yet to establish, but the engineers are currently on the ground in Lake Turkana. Kĩharo kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta nĩ kũmwe kũrahutirio na njĩra nene nĩ ũhoro wa thitima kũra, no minista wa ũkui Kipchumba Murkomen augĩte mĩhang'o ndĩnatharara yothe na no mũtambo wa generator ĩrĩa ĩtwarĩte mwaki gĩcukĩro-inĩ kĩa mbere ũraregire kũruta wĩra. The incident, though regrettable, did not pose any danger to our incoming and outgoing flights and passengers, considering that the backup generator lighting the runway and control tower was seamlessly deployed when the blackout occurred. Kũrĩ onjoria angĩ ta endia aya a nyama thoko-inĩ ya City Market, hathara ĩrĩa monete nĩ kwaga thitima makĩria ma mathaa 15 nĩ nene nĩ gũkorwo burinji ciao nĩ ihorete. Ngĩhota gũthĩa nyama nĩ tondũ gũtirĩ na thitima na gũtinia mbũri na gũtinia ng'ombe, rĩu tũkoretwo gũtirĩ na wĩra, rĩu twetereire tũnine stock ya ira. Thimũ nĩ horu, ona customer arĩa mahũragĩra atĩ ndĩmagĩre nyama ndũngĩhota kũhũra thimũ, nĩwona? Koguo nĩ tũharĩrĩkĩrie mũno tondũ biacara thaa ici ta rĩu Saturday gũkoragwo kwĩ igũrũ mũno, biacara ĩkoragwo ĩ igũrũ, no tondũ wa thitima gũtikĩrĩ wĩra. Gũgĩkinya hwaĩ-inĩ wa Jumamothi, thitima nĩ icokete mĩena mĩingĩ, na ona kũrĩa gũtigarĩrĩire thirikari ĩranĩire atĩ nĩ ĩrageria ũrĩa ĩngĩhota gũtigĩrĩra nĩ ciacoka. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.